Rucini rwega muthenya wa muthi matanya maitu ati haria hothe muratwirorera muri ni murairie mwaki. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri session ya Inooro TV. Jabawira kwana ta maiko gutirikanae ndakuonago mitambo-ini ndiraigua iretwo ng'enda cio kinyaniria ndakuonire wari kuo muno na ndaririkana hindi ya mwaka business center riu ndakena niturakire na mundu witwo Terry Chebet arakiugite ndagikihingia miaka iyo woika twagithie gukorwo tugicerekea hamwe nake nirenda uikario twacerekea hamwe nake. Karibu sana. Thank you Jenga, kwina maundu maingi ni ndathire Nyeri na ngirwo na nyina nderitu ngugeithie muno asante Nyeri na gikihitukira andu ni makihandite miti wambe ni gucokia ngatho kuri andu aria makoretwo makihanda miti ungithie uguo kuma Kabiti wakora kurari kumu nderoreire kundu kumu Kabiti ugathie uguo Karati no gakora kurite muno no gwitukie ni andu ni maregete kuhanda miti gatagati-ini ka Runyanjara rwa Aberdares na Mount Kenya hau gatagati-ini hau uguo kuwa andu ni mekwendwo mahande miti mena ya Curio na kuria kuki no ngikinya wakinya Nyeri town kuma haha Kimathi University gucoka uguo ni kuona andu ni magarikitie kuhanda miti muno uguo na ndirauga ati kumahura KFS ikuo na mutu nduri goro ni ciringi riu ndaguririo na ni igana ona ndenda gucokereria kundu ngombe irarite ngombe ciathire ikirekererio riu maitu aranjira rekeirie ikio igutiga ne faida ni ngucokereria kuguo ndiri na goro ciringi 10 ciringi 20 no hane tondu wa kutungaga horo wa profits. You serve the people and then you serve the planet. Ndoni kibukina na muno kiigana ugu ndakira muno ndauga ati riu giki ni gikunjiara itondo ndage githondekera muci anyway muthenya wothe tukiaria uhoro wigie bururi tuona nginya muthamaki nju tukura maundu macio agithie kurora bare no inyama kima niki kiragithie na mbere kuria mwena wothe andu na andu maramunyaka macani na mundu ucio ni thiete muno mbica yo tondu ekirite shati ya kuria John Njogu na mari thini wa kima kia Jubilee kuguo ari mundu aina gaturwa Jenga twina ithu tiumire tuonete shati aina gachongo handu ithu twahetwo nyamu ciage ito haha tukuigwa mugambo wa Wanjiku naguo marauga atia riu twina Wangui wa Mbugu no akuma kuria Rware na ningi no mutongoria na ningi ne kurugamirira muno Wanjiku thiini wa tabarira ya Kimuri. Wangui, karibu sana. Asante sana. Urioko ndikuwega na ndacokia ngatho ni nganaga ria rothe ndoka Kimuri nigetha tugakiaranagiria tondu bururi uyu ni witu mutiri ungi turathie uguo iga wanyu mwenao nginya we guku ni mucie na guku ni gwitu koguo maundu mothe marathie na mbere guku ni matukonie na no nginya tukamaragiriria Wanjiku aroiga atia kiugo tu kimwe na mukenue kana akuite ngoro Wanjiku na maundu maingi no Wanjiku ti mukenu okay nigitwe na John Njuguna ndonire atongoria makunja makiuga uthamaki na wanyu riu ndarorire bodi ndarigirwo atiri Jenga ungiikia mbeu njithi thiini wa gaturwa ka bodi ri acemanagia maita matatu mwaka ri riu kai guthiaga atia. Karibu sana. Asante sana bwana Derito nyambe njokie ngatho ni kuhe mweke gukorwo tukiariria maundu ma bururi na makiria muno ngeithia andu agwitu kuria Kiambu Kiamba constituency ndio ko no bu Cianda gitu kunu kunyumete na njuge ithe no tuyumitie tambe unjithi tondu hatiri handu hangi toguo Wangui hatiri handu hangi turathi bururi ni witu mieke ni kihahamitwo muno ya andu ethi tondu gutire mieke ya andu ethi ironeka biashara ni ithukire opportunities ya ukorwo tu thiini wa thirikari no irakundira mwere twatea tondu ndiraigua uri ona hangover ya ati niwe wari mutongoria wa Jubilee Kiambu mwere twatea nginya thaa ici tutire twagea na election ya andu angi tweri twatirire tunyitirire haria mundu wothe ekuhota kunyitirira na tucokererie thirikari na twethe kura uguo niguo ndu ria twekire thiini wa mwarikia gwetha na twarikia kuingiria thirikari ri ni ndimenyaga kuri tumweretwo yes tondu gutwikaga thina wanyu ni kwihotha mwehothire na mutiari na kindu muigite kiria murenda watwikirie atiri na no ngwire ciugo ciama na munene wa bururi ni acokeririe uguo maita maingi na akiuga thirikari ino ni nene koguo muke tucokaniririe na tugitikira na gitwira riu ni mieke ya andu ethi ni kuoneka
tondu nake nĩ tũrakĩrwo arĩkĩrio mũndũ mũnini ta ithuĩ no rĩrĩa ngwĩciria twahota gũcokeria kura na twaneana thirikari mathandũkũ ngwĩciria nĩ kũhinga citagwo voting machine cihingagwo ũguo igakunĩkĩrio tugetererio atĩ rĩu 2022 nyingĩ tũrurumio tũtinga na nĩwe matigakũhũthĩra tondũ ũgakorwo ũrĩ mũkũrũ hĩndĩ ũgakorwo mĩaka yakwa nao no ĩrarĩ kĩrũgamĩrĩro hau atĩ itinga nĩ rĩkarurumio nĩ mũgethwo angĩ ũgethwo iriga nĩ kũrurumio rĩrumagio nĩgetha rĩgĩthiĩ mũgũnda rĩkarĩme ningĩ rĩarĩkia kũrĩma rĩkahorio angĩgwa kĩhandwo arĩa angĩ magakĩgetha ningĩ gwakinya hĩndĩ ĩngĩ ningĩ rĩgeka atĩa no rita rĩrĩ nĩ tũrarega ningĩ twĩna John Kĩnuthia is a governance expert anakorwo rũraya na gũkũ na ndakorwo ndirona we mũkenu lakini karibu sana thĩinĩ wa Kĩnuthia thengio mũno ndĩ mũkenu ĩno nĩ screen saver ya gwĩtũ ndĩ mũndũ wa Ngai ndĩagaga gĩkeno yes na nĩ ũhunjagia na nĩ hunjagia yes karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ asante sana Jeka gĩathĩ nĩ gĩũke muthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndona President Uhuru Kenyatta nĩ athire rũcinĩ tene mũno kũrĩa ICD na akorwo agĩthiĩ kũrora container iria irakorwo ikĩarĩrĩrio nĩ kũmenya njamba wĩra Inooro TV nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio mũno ona radio nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio mũno harĩa Kera koguo nĩ ndona haha hũciĩtire ng'enda nĩ ndona haha ng'enda-inĩ icio cia ũkinyanĩria atĩ president nĩ arokire kũu tene mũno mena mũthuri ti Karanja Kevisho na mũthuri ti Fred Matiang'i mauma kũu rũcinĩ rwa tene nĩ tũkũgeria gũcaria mũthuri ti Karanja Kevisho twaranĩrie nake tũmũrie bũrũri ũyũ wĩha mena methugunda marĩkũ na a Kenya nĩ atĩa mareciria ũndũ wĩgiĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũkũmũcaria na nĩ tũkũmũrehe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ no mũthenya ũmũthĩ tũrenda kũrania ciũria ndikĩru ciũria cia atĩ mwena ũyũ ũkaigua aya nĩ macani maramunya mwena ũyũ ũngĩ ũkaigua aya nĩ marauga indo ciao nĩ ciregete gũkorwo ikĩhingĩrĩirio spare parts container ciao mwena ũngĩ ũkaigua spare parts kwa iria itarĩ ũkaga mwena ũyũ ũngĩ ũkaigua atĩrĩrĩ nĩ twetanire kĩndũ gĩgwĩtwo public participation 2013 na arĩa mathire magĩtĩkanĩria atĩ he indo itarĩingĩraga koguo no nginyagia ona ithuĩ twĩ ta a Kenya twanjie kwĩyũragia ciũria kaingĩ chamba ya wĩra atĩrĩrĩ Kĩnuthia ngũcia tũkwambia nawe atĩ ici nĩ spares kĩrwo itigwo kumari wa gatandatũ kambĩrĩria na watho wa kwĩrwo atĩ ngari iria tũrĩrehaga njenga twa nake na ihũru tũnenda gũcenjia mũrao no arora mbeca arona ni harĩ ngĩhota tondũ twĩtwo mbaĩ arĩa mekũrehe kuma June marage ngari ya mĩaka 5 thũ ici nacio gwatuĩka atĩ mũingĩ wa kararia mũrero na nyone mũgwĩtĩkia spares ngoro itikũreho gaka nako nĩ kahũa nĩ andũ a Nyamakema harĩ mũndũ wĩkĩte security tawe rĩ thirikari ĩno gũtũ kwayo kũrĩ mũingĩ wa mbere nguga atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte Kenya ũmũthĩ ũyũ rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ self interest nĩ kuga atĩrĩrĩ we mwenyewe na to mwaka ũkorwo wĩ wika na mwĩka group okorwo nĩ biashara kwĩ kĩndũ gĩtagwo self interest nĩ thiĩte ĩgakĩra common interest interest ya kana public good kana kĩrĩa gĩkĩega kũrĩ bũrũri wĩ wothe so tukiarĩrĩria maũndũ ta maya nĩ wega mũndũ agacoka 2 steps backwards ugatigana na self interest ugatigana na interest ya group ĩrĩa mwenayo ugacoka the common good na the public good niĩ personally ũhoro wa kũrehe ngari gũkũ kuma nja ngari iria citũmĩrĩtwo ni oguo wauga nĩ ndũrĩte mũrĩmo mĩaka 12
uria njui ni ati ngari nyingĩ iria ciũkaga gũkũ rĩ ciarĩ na gathĩna itanauma kũrĩa ciaumaga na nĩkĩo ciũkaga gũkũ gũcarĩrio spares na gũcarĩrio wĩra mũingĩ. So personally niĩ ndingĩgũra ngari yumĩte nja tondũ nyingĩ nĩ cia accident cigekwo repair okorwo nĩ ya insurance kana ngari ĩtamitire ga standard na kũu nja. So twagĩrĩirwo gũcoka thutha tuge atĩrĩrĩ, discussion ya mbere twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ithuĩ tũtarakũria industry ya gũkũ na ngari tukauga atĩrĩrĩ icio cia kuma nja. Tarĩu ũngĩthiĩ Nairobi kana any major town, jamu iria mũndũ akoranaga nayo rĩ, wahota gũikara jam 4 hours na productivity ĩyo ya mathaa mana kana tuge life blood ĩrĩa Ngai akũhete ikorĩra bara mathaa mana. Kwĩ hĩndĩ ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Ngũrũi kwĩ handũ hetagwo Smith, ndokagĩra thaa 9 cia ũtukũ na ndĩ CEO wa kambuni ngokĩra thaa 9:30, no mwaka nyume thaa 10:30 hũre traffic ngakinya Westlands kũrĩa ndarutaga wĩra na ndĩ CEO. Kambuni andũ mokaga thaa 2:30, niĩ ndakinyaga thaa 11 ndĩ ofici. Koguo ngameterera mathaa 3:30. Okay, nĩ nda appreciate tondũ nĩ ngũthoma ngathĩti ciothe ngaruta wĩra ngarĩkia na moka rĩ I'm ready for them. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ingĩaumire thaa 11 ndakinyaga gũkũ thinacara na nuthu, ndauma thaa 11:30 ndakinyaga gũkũ thaa 2:30, ndauma thaa 1 ndakinyaga thaa 3:30. The loss of productivity na nĩwe jamu-inĩ mũndũ nĩ arakaraga ũkarĩo nĩ stress, ũgakinya handũ ona ũgĩkinya wĩra-inĩ rĩ nĩ ũnogire, meciria me kũndũ matagĩrĩirwo gũkorwo marĩ. So nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ tũra dump indo nyingĩ na to ngari, twagĩrĩirwo kwarĩrĩria indo ciothe cia kuma na nja na kũrĩa irauma na nyingĩ ona ti quality. Na bũrũri ũyũ witũ rĩ twĩna thĩna wa andũ no ĩyo ndĩreta self interest, no gũthondeka mbeca tũrathondeka, tũtireciria atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega, kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩrĩtihia mũndũ. Ũkona ngari yagĩa accident ĩrekũnja ta maratathi andũ magakua. So nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na that bigger discussion. Tũngĩgoka rĩu maũndũ ta ma spare parts na import, ngĩcoka mũciĩ yarĩ 8 years atĩ ngari ũkĩmĩrehe gũkũ rĩ ĩkorwo ĩtũmĩkĩte kuma rĩrĩa yakirwo mĩaka 8. Ngari ya mĩaka 8 mũndũ twarĩte ngari rĩ na ngari yanathiĩ kũrĩa na icio ciakagwo kũrĩa ti ta ici. Tarĩu reke njuge ta Toyota, ngari ĩrĩa Toyota tani rĩu ya Toyota Kenya na uge the same equivalent car yumĩte nja, ngari icio igĩrĩ ona citukuhanĩrĩirie tondũ ĩno ya Toyota Kenya rĩ yakĩtwo atĩ nĩ ya environment ĩno, ĩna extra shock absorbers nĩ ũndũ wa bara cia gũkũ, ina temperature control ni undu ta iria cia Korea rĩ gukoragwo na barafu. Rĩu kona ngari yoka gũkũ nĩ gũcamũkĩra ti ndege ni thermostat, radio na ndekinyĩte FM ici cia na gũkũ igũrũ na andũ aingĩ makoragwo na TV karĩa expander. Yes, expander. Oko ni GPS kana navigation kana na ĩrĩa ĩtagwo in-dash entertainment system. Mũndũ arakwarĩria kĩ Japanese. Ugithie gwĩka reverse na ngari ĩrakwĩra wĩrore ndũkagũthe kĩndũ rĩ ũraigua mũndũ arakwĩra gũntange maũndũ maingĩ nona rĩu rĩ na kagĩa goro mũno. Nĩ kagĩa goro mũno. That's the other thing. Andũ matireciria ndamakaga ngaigua atĩrĩrĩ atĩ hey ũyũ aratwara KC kĩndũ number plate tiyo ya maana, ngari ĩno rĩ nĩ ngũrũ atĩa na wera. So nĩ twagĩrĩirwo gũcoka hau we need to have a larger conversation ĩrauga atĩrĩrĩ ngari iria cigũkũ rĩ number one nĩkĩ tũtarathondekera ngari gũkũ. I mean we are very competent. Volkswagen nĩ one of the most advanced engineering German engineering ya ngari rĩ cihaha Thika. Toyota mena marakĩrehire tukari no gakuire mburi. Iyo nĩ discussion ĩngĩ. Iyo nĩ discussion ĩngĩ. Turenda ngari igũkĩhota gwĩthiĩ kũrĩa ta kũrĩa jenga ndĩraĩtũkanire na ka Mercedes bara waro ngari ona ndihana Mercedes. Koguo to tukari tũrĩa andũ marana na tarĩu ta ici nĩ ũrainire report ĩraumire ya Uber tũtũ andũ maratũmĩra tukari tũtũ Suzuki tũretwo Uber chap. Gakari kau kagĩa accident kararingwo one gegũthiĩ ka overturn kagũthwo mĩena yothe gakana ta mũgate ũrĩa ũhihinyagwo ũgaikara ũru. But the point is
nĩ tũreciria safety ya andũ, mũndũ ũrĩa ũgũkuo nĩ ngari ĩyo na mũndũ ũrĩa ũratwara. So nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na discussion ĩyo tuge atĩrĩ, okorwo Toyota mena plant yao Mombasa rĩ, okorwo VW mena yao, ti atĩ nĩ twagĩte the technical knowledge ya kũhota gwĩka atĩ nĩ twambĩrĩrie hau. Number 2, okorwo nĩ maũndũ ma kũrehe ngari rĩ, tũ appreciate atĩrĩrĩ, ngari ngũrũ ina miaka 8, we ũngĩgũra ngari ũmũthĩ ũmĩtware miaka 8, ngari ĩyo ina mathĩna maingĩ mũno na andũ angĩ matireciria. No ndĩrakwĩra from experience, majority ya ngari iria ciũkaga gũkũ ũrĩthiĩ handũ ũkore ngari ĩyo nĩ yarĩ na accident, nĩ yarĩ na some insurance issue, kwĩ kĩndũ gĩtathire wega, rĩu tũgĩtuĩka dumping ground. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, yes, maũndũ marĩa wauga nĩ mega mũno, na warora nginya thĩinĩ wa andũ makĩrwo mũtikarehe spare parts, nĩ mararirikanio atĩ hey, by the way nĩ twarĩ na participation yanyu inyuothe, na tũkĩrana 2013 tũkĩrana atĩ ĩgĩkinya 2019 nĩ twakorwo tweheretie indo ici, then nĩ gũkĩmaanisha Wanjikũ nderagwo kana ndathomithagio. He ũndũ ũmwe ingĩenda kuga Njenga itonaka to your point. Mũthuri nĩ aria maũndũ marĩa ideal, na nĩarageri kwaria wega mũno kuga bũrũri ũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinya tondũ ikarĩte rwa mĩaka 12. But ũngĩrora bũrũri wa Kenya na logistically maũndũ marĩa twĩ namo, ũrĩa araiga nĩ ũndũ ũrĩa ideal harĩa twagũkorwo tũgĩkinya then maybe wa vision 2030 hau niho twerekeire. But ũtauga nĩ habatiĩ gũkorwo hena a thorough discussion ya kwĩrana atĩrĩrĩ, tarũ nĩ araiga wega akaiga fine, nĩ ara recommend hetũkari tũrathondekwo kuma VW, biacara nĩ ndutĩte mĩaka mĩingĩ mũno. No ũngĩcoka ũrore logistically, gakari kau taru gakaum kare waiga gĩtwa Suzuki Alto karendio gũkũ Kenya nĩ andũ a Uber, gakari kau karumaga market-inĩ 500,000 rĩu gekero thaa ici karuma milioni 1. yes, no wanyita wa compare ona wakagũra gekero kuma na nja ũgũka na ciringi 500,000. No oka kũgũra haha CMC kana arĩa mendagia gũkũ Kenya, ũrakora ngari ĩyo ũraigua andũ Uber marenderio milioni 1 kuma between 950 to 1 million. No ĩreheire nĩ no ĩreheire rĩ, nĩ ona ngari ĩno no wa save ngiri ciringi na woka kũmĩrehe Uber. Ũngĩgatara equivalent ya mĩeri ĩrĩa yothe gũkorwo ũkĩruta wĩra nigetha ũrikave tiga ici 500 ici ciongererwo igũrũ magana maya mana nĩ ũkũnina mwaka na kĩndũ ũngĩkarĩkia kũrĩha ngari ĩyo. So by the time system cia gwitũ itirĩratwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩka maũndũ macio mũthuri araiga gekuma kũrĩa gekuma gekerũ na goke gũkũ nginya Kenya gatingĩkorwo gakĩrĩtie ciringi 500,000. No arora system iria twĩna cio thĩinĩ wa bũrũri ona kana nĩ kalon uthi ugakora kundu kungi andu aya bururi wa oko ni mabũrũri ma nanja ni urathi ukahota guthii Toyota Kenya ukoya ngari ire urenda no kaheo miaka ta 10 ya kuriha ki interest ire raheo nao ni 1% ni 2%. It's ideal uguo nugo to bururi wa Kenya tungienda kinya handu ariku mafuku-ini policies uguo nugo mafundu macio maana no ideal guku nanja uguo tiguo kuri guku muingi uri uguo tiguo kuri tondu ungigakinyia ciringi milioni 1 ya kuhota kana ciringi milioni 3 ona uqualify egg taru mundu amoyuthi ndari wira ndari ki ena thire wa CRB ni aristate na ciringi 100 ucoke uge urenda guthi ni ona gakari ka Uber ni urenda gakari ka Uber web robot ikauga mundu ndari ha mathi ikaiga mundu na ni ciringi 100 mundu ndari haga thire na CRB ni mundu ucio no ngimwira ati ru nyingi system ira turenda gutho create ni ati athie Toyota Kenya akomberwo ngari ari a finance ni fegi tutingihota gukinyao na nikio turaiga ona kana ni hekugia na chance ya kunyihia miaka ya ngari no nginya hagie na akwaraniria na tumenye undu ni tungigakinya haha tutuike ni twahota ku enlarge industry ya twina cio thini wa bururi wa Kenya ri ni kuhota ku meet the capacity na kuhota guteithia mundu wathi tie kwamba kurora andu aya me iguru tondu aria mangiteithika na idea yo rareho ya miaka 5 ni andu aria mena mbeca thini wa bururi wa Kenya no to guiga thiko ici ni about self interest no igo miaka eno ikihingo andu matengerete kugura shares company ici nene tondu mamenya wona twahinga ha miaka 5 twahinya miaka 5 andu megucoka Toyota Kenya andu magathi kugura shares Toyota Kenya mundu ure wikiamba haria thi wa boda agathi kugura shares Toyota Kenya ri account ngari yake ri kugu no nginya twira nema itige gukorwo ni horo wa self interest ni horo wa kwani mwagite kwaria ndeke tondu Njenga ngiona kiama kianyu kiugite kiguthondeka 1.6 million jobs per year kuma since 2013 kiama ni kiugite uguo no gitiari gitu na kwirora ndoragira Njenga ndongeroga na hinya uguo wina ndiri ndwe wari mutoka ithu turoga magatagati ta ngema tondu niguo tuhote uigiriki miena yothe ithu no twaragire bururi utu na thina umwe munene muno no toguo Njenga araiga hena information itakinyagira Wanjikũ
ona twatua kwirwo ni horo wa public participation ni tuguthi tuikare thi to discuss no horo uthio gakora atiriri uri ithu turenda ithu tura conduct public participation iyo toko shelve aya angi mauma na agenda tondu gutiko video recording gutikoragwo ati tugakinya handu tukimera muigire tugire 2013 uruta evidence ni gwetaga metaga stakeholders metaga mugubangwo andu 20 kana magana andu 30 na no hote gwika uguo ukienda go certain policy hituke andu ogeta andu 30 ukamera mundu ni ngirigiri kana ni imwe ukai to discuss megutongoria na ma direct maundu macio mothe tondu na ithuĩ Kenya ni twatwikira bit ignorant watuike waigua kwina public participation ire andu matiatenda atiri mundu thiaga tendo ingi matendaga tondu Njenga rioga guka wira athii public participation ira conductwo Kiambu kana kuria kungi riu guthio gakora andu aria mehore ni aria marahota ku move ona ma governor kana andu aria mathondeka policies ni aria marahota ku move agenda iria marenda gwika niguo gugwikwo nona tungirugama contrary ona tungirugama contrary tuge budget ino kana tuge undu wa public participation ndu gwikwo ABCD tutikage views ici tutikahituka hau hanini tondenda tuikirie Wangui ati mugitwo rucini mugiukira mugithie mugituika inyuĩ nĩ inyuĩ athaki arĩa njorua na muikie kura na mukirute wira na mukire na mwete arĩa angĩ tukihura vuvuzela muno rucini macungiriro ati gikombe gĩathire na eroreri ti athaki no wajirie na kuga ati Wanjiku timukeni Wanjiku ndangikena arakorwo ni maundu o muthenya na ndamenya maumaga nako niguo ta ni athia public participation kwi mundu wina nduka ngirogo ni Spencer ndari athii public participation undu uramukorire pa aga indo ici guka muti kwendie rwo ararigwo agwika atia ni ndiwe no augire weriria andu Wanjiku ni mukigu kana nake Wanjiku akiremwo ni gukinyagira ndeto icio ta cia thirikari kana Wanjiku aikaraga tu uguo agetagirira andu moketa haha makaria ruria tuka ta haha ri no menya idea ri tungiramera watho waugire o rina kone hari handu mundu amenyaga kamenya githi kwambiria nduka ya spare ri mundu athomaga handu fulani akamenya spares igovernagwo ni watho hana tondu andu mahofaneirio nduka ne hinge indo no waondete agaire kwa gaembakasi agaport yake gazeti ro 2013 no watho no thoma gazeti wendagia spares okitina uru ni indo igana gazette notice kwanza gazeti notice ya kawaida no Wanjiku aigana moe gazette notice ne ndui kwanza reke twambiririe hau Shilingi magana meri. Shilingi magana meri 200 shillings no uthire kumigura no me thina wa website no uthire kugura government press it is ne deliberate at Wanjiku maundu macio ndakanamenya na Wanjiku ru kaingi we no arenda mutu wa hwaini kuna maundu macio ahithukirwo yes kaingi akoragwo pa akerwo muthe anga fertilizer ireko atia karigwo ala kagwathi atia aga kahua karekire akarigwo riu Wanjiku ndicho akoragwo ari victim bururi atinda akiuria no bangaga maundu maya na thia guthurana nikio tumeraga na Njenga ati twendaga mahihinywo mokire tondu riri mathia guthurana niki Njenga riu tondu riri tondu ugu agweta ri mundu cio na spare parts mundu cio agiraga indo jama na kuria kukiri agithie guthurana ri athia guthurana naki hari undu uria ekaga Wago no rakorwo na mundu ucio wa spare parts we siasa iria huraga ni cia gwakwo bara angana CDF hari undu Wanjiku ikaraga bururi uyu ta we arendo irio nwe ni thina uguo ni taru mundu na radio spare parts no irio kweli aige taru nwe tio thamaredia nene taru acio mena nduka icio nene ri oni moe gazette notice iyo acio no kore matiraka ya muno taru na nduka irio na ikionanio TV ni hinge ni to exhibition to stalls ni andu aru maroka guke ni maroka aru gukira acio angi acio ni ohi mathiaga micemanio ya kuga tutigocoka kurehe indo nguru ana okore matire ona maguthi na mbere na kwendia riu aya nao mebange malikia gukaya ri mathi mambie kugura kurio mambie ku retail so ni muriano tu na riu gukaga information yes and God for us all gwiciria katuikerie tondu ni ndona ta turathie tukirikagira na ni thirikari yake wake mu introduce haha igua Jubilee Youth mutongoria katuikerie aya mundu rauga good morning ni tuona bururi urathwo ni andu aiganona their lifestyle speaks volumes gikombe no igua gikombe kiahirwo mwiroreri ni ndegwa ekuria Eldoret
ucio ngi ni ndrona ni nyingĩ reke tũikĩrie nĩ tũka tũcithome ciothe tabarĩra ya Kimũrĩ rũcinĩ ũmũthĩ tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na tũgathiĩ tũkĩũranagia ciũria ndikĩru na kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ we wĩ Wanjikũ we ũkĩraga ũgaikia kura rĩ nĩ ũthomaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gwetanwo public participations icio rĩ nĩ mũthiaga mwathiĩ rĩ mũgambo wanyu ũkoragwo wĩ ũrĩkũ tondũ gũtirĩ hingo kũngĩkinya handũ mwanjie kuonio gazette notice ya 2013 na atĩ yamũhithũkĩra hinahi nĩ kũmaanisha he mũtongoria thĩinĩ arĩa mwathurire ũtaranagĩria na inyuĩ reke tũikĩrie